yo horo wa ithabu no matiramenya ati kwi dawa ingi irenderio nginya nduka-ini ya muthuri na ciana citu ikaria dawa icio iraria nginya na kanua na undu ucio ndiroiga uguo ndina wira tondu ni ndirakionaga ikiriyo niguo ndari murata wakwa wahakwi tondu turaikaraga nake na twatiganire nake muthenya wa sunday thaa inyanya na nuthu akinjira ni inuka kuona andu ake igetha tuthie mathiko mari haha koguo ndingiamugirĩrĩirie guthie gwake ni tondu ni akiri na mucii na ciana ciake no ngiaria ni ngwenda kwaria uhoro wa ngwenda kwĩrĩra ciana ciake rĩngĩ no njiciĩrĩre haha nyoneketa ndireka ũũ no ni murona ni mwana harĩa njohi ya mũkinyi ya mũtindĩkĩrĩria nginya kaburi-inĩ na ya mũtunya thoguo wanyu ndĩraria ũguo ngĩmenya atĩ kũrĩ no gũkorwo nĩ kũrĩ mwana ũranyuĩte njohi kĩgũnda arĩ o mocarĩ na nĩ wake nĩ ndagũkania ndĩta tatawe mũtigane na njohi na ndĩroiga ndĩna gĩtũmi kĩa njohi nĩ tondũ nĩ yandunya mũrũ wa maitũ ũrĩa ũratigarĩte ndĩreraga atĩ nĩwe ũtigarĩte na nĩwe ndĩrehagĩra kĩndũ kĩrĩa ndĩnakĩo tũkarĩaga nawe na ndirenda kũrĩra tondũ nĩ tũraikarĩte na kĩgũra na tũgagucania mũno igũrũ rĩa njohi ĩno yake nginya ona akaaga kũmeneka ona niĩ nĩ aranumaga ti kuga ndaranumaga na gwakwa na nĩ tũikarĩte ihinda inene ona rĩrĩa ndakũiyĩrire gũkũ nĩ ndonekire ta ndeka ũru nĩ ũndũ wa gũtunya ciana na mũtumia ithe wao no rĩu rĩ ndĩ kĩrĩa ndagiragĩrĩria na ndĩ kĩrĩa ndonete nĩ tondũ nĩ tũikaranĩtie na kĩgũra na ngamũmenya wega na atunya athiĩ nĩ ũndũ wa njohi nĩ wega gũtheria ũguo nĩ tondũ nĩ ndahunjirie na haha hĩndĩ ngathakiahetwo na haha macakaa marĩ ho ngiuga njohi nĩ nyonetie ũru mũno tondũ nĩ ndianĩte na njohi thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ na mũgĩthiĩ mũhoe mũkũmithie njohi thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mana njĩtĩkĩria tunjarie reke njuge atĩrĩrĩ tũgĩtigana nawe kĩgũnda ndiamenyaga atĩ twatigana sunday ndigakuona rĩngĩ nĩ ndakwendete mũno no ndĩrahoya ngai ngũrekie biũ na nĩguo ngwĩrire nginya mocarĩ-inĩ nĩ ũranyuĩte njohi ĩgakĩra nginya gathũkia meciria maku na ũtanyuĩte ũrarĩ mũndũ mwega mũno nĩ ndĩrakũragia kana no wĩke ta ũrĩa karanja witũ na kaniũki mekire ũkanjĩra ndũngĩgera ngero we ũranjĩra wanjari witũ niĩ ndingĩgera ngero ndĩrahĩngĩcagwo nĩ ũndũ we ũkanjĩra kĩgũnda nĩ hakiri theri na ũkanjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩkĩtie ũrĩa ũkwendaga we nĩwe ũtarĩhĩte tondũ ũguo nĩguo tũraragia nake mawega maku kũrĩ bamĩrĩ yakwa ona arata akwa akagwĩ matingĩtarĩka na inyuĩ mwendagia njohi ĩno njũru na ndawa cia kũrebia nĩ mũreka ciana citũ na athuri aitũ ũru nĩ kũrĩ na ingĩ cia gwĩkĩra kanua na gwĩtheca thirikari ĩrona kĩrabu no ĩrendio kinya nduka-inĩ ya mũtu we wendagia njohi o tiga thirikari yendire na ĩtigane na kuoya mahaki nĩgetha indo icio ciendio thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ marona o corruption ya andũ arĩa anene no onawe ũrehaga ihaki nĩgetha wendie njohi thumu nĩ ũratũhĩtĩria no ũgahĩtĩria rũrĩrĩ rwitũ nawe wĩna mũrwaru waku ũhana ta kĩgũnda ũyũ witũ aya matiendaga gũthinĩkanio mendaga o kwendwo kĩgũnda itũ ndĩrakwĩraga atĩ kũrora ta iria rĩ riko ona kuonio me bata tondũ nĩ arwaru arĩ thoguo mũthuri waku mũrũ wa nyũkwa mendagei na inyuĩ ciana cia mai buratha korwo mwamenya harĩa njohi yakinyia mũciĩ wanyu mwatigana nayo biũ nĩ tondũ mũngĩtigana nayo biũ na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nyina wa njohi nĩ waheo wĩra mũnene mũno tondũ nĩ watigirwo nĩ kĩgũnda ciana ithano rĩu nĩwe ũgwĩyatha wĩke ũndũ ũrĩa mwega kana ũndũ ũrĩa mũru tondũ kĩgũnda ndarĩ ho akũrie ona ndagakũria uma kũ ona kana wakinya thaa cigana no ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũgama na mũciĩ waku na waga kũrũgama na mũciĩ waku ciana citũ nĩ igũthira nĩngwenda kũmwarĩria inyuothe ciana cia mũcũku inyuĩ mũtetwo nĩ njohi inyua endi Chris nĩ njohi ndũnyua njohi inyua endi mũcũku wa kĩgũnda ona Kamau ona we Brian ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ muona harĩa njohi yakinyia mũciĩ witũ nĩ muona biũ angĩkorwo nĩ mũkwenda tiganai na njohi biũ na inyuĩ andũ a thirikari acio mwendagia indo icio njũru tiganai nacio tigai kwenderia ciana citũ indo njũru tondũ nĩ gũtũthũkĩria mũratũthũkĩria rũrĩrĩ na nĩ rũgũthira thayũ wa Kristo ũke amen tigane na njohi
ona yeye mukire na nemuni wa joy please jamwa na getio mutigana na ki na joy reke ndo cia joy magi andu akwenderia nigetha tono yitu mahyaga wi mathi tu mahyaga wira reke twaririo ni mundu muni getha coke twaririo ni mwaria wa thirikari reke jite family members umwe ati kama umasharia uka na wewe ukori na dakika nini tondu kunyitete andu geni ugu no no kwari kaundu kau njoke thie mwari wa thirikari na horo ucio ukorwo wi mwega mutheri ukori ta famiri o dakika nini nigetha horo ucio ukorwo wi mwega igawa Yesu uroka uroka ringi mukumi Yesu Kristo keithie kwaria ringi muno tondu uhoro wina kiha hanini nikeigite mutumia wa nyina wa Chris weha na Chris na nyina wa mucuku Stella kai na nyina wa Joki fadha ni ati aya nio matigwo itugi cia mucii uyu na no twende tugioka mucii uyu ukaukoraga kuringaga riu na uria muribangaga na tukorwo tugioka kuo maita maingi ukuo mucokanie na mumenye uria muguikara thiini wa mucii uyu nigetha tukahotaga guka na tugakora mucii ucio ucio wina hinya na makiria we nyina wa Njoki umenye we niwe wikuo wina nyina wa Chris nawe Stella ndukoragwo wi hakuhi no twina kesi ona ndininite mieri inana atumia ayo rona uria mathiaga ciama makerana umwe akona nionete ati murume angikua angirihwo bilioni 15 na mekiama akeraga atumia aria angi gwakwa kuranunga milioni 15 no kuonia kaburi ni weno na mutumia no kuonia ni weoyo na insurance ni ramenyire mutumia ucio ni uhoragaite mundu ndo ndari kitwe kunekero the other thing record yige ni ya mutumia ukoretwo muthuri wake akinyua muno arathiä kå hoyo å teithio kwä må tungatä ri må tungatä ri nake akä må ria kå meo mwä ranaga atä nayo wä må thaka å guo wä må thaka na tondå me wabici agä kä rä kia må tumia akä inå ka akä rä raga må rå me agä coka gå ka må ciä arakora må ka akä rä ra akä må ria nyina ngeci nä njohi ä no nyuaga ratå morä re må tumia ndangä hota kwaria må tumia akä girä ka makä ria må ndå rå me akä mwä ra kuma å må thä ndigacoka kå nyua njohirä no macoka gå thiä kanitha må tumia akä mwä ra nä tå cenjie kanitha å cio cime thä inä wa kanä thå ä yo nä rekondi ndä nayo na nä tå geragia gå ka må no motabiti tondå nä tå koragwo twä na semina nyingä må no cia atumia na cia ciana no ngugo atä rä rä kaå ndå kanini nä mbere ya batha tondå batha nä wekaga nä gå korwo å kinyä te ngwä ciria athuri aya må ratuona tondå nä må rona ngwä cia tå ngiuga må tumia wothe å kuirä tie må thuri arå game må rä aingä gå kä ra atumia arä a mena athuri haha nä wairaama nä ma gå tirä å ndå nä hinya må no kuga må thuri waku nä anyitirwo nä caitani kana nä wa caitani kisha na maana wa mbere å ikaraga gwa caitani å cio caitani å cio nä akå hete ciana å gacoka å kamenya atä nä ma wä thä iniä wa kanitha na wä na caitani thä iniä wa nyå mba yaku må thuri å cio agathiä njohi-inä okay
Whichever the case, a kei te muheka o dukani ni nye kariyaku muda itanako, atumia. Muthuri waku oka anywete. Tika kuonore wa goma. Tika kuonore shaitani. Tika kureka akome hau murako ine. Yes. Muhikurele murako onakako mureke nye ikundia hau murako ine. Neguo. Akome ho. Tone jo yorele waku ona duke menyekano uwekuo. Yes. Hideo ahau akomete hau. Yeah. Oguo mumenye wega. Ate no shoke ugarore. Kana muthuri ucio hedere waigua ndari ho nema nyina Chris nyina Joki yes kegoda ndai wili ohoro ucio na ni wagereti hari ukihota yes. No next time tigai gutunya mundu ndaweri aranyu yes ekeye ikare na yoro uguo yes. Shokona nyumba kana wete Joki waku omwere atiriri bahashe ya turodire na shekita biogirire thoku yes. Nige dao kebo ya tele tabogo me bahasa eno. Nige dao kito tigere seki eno. No kinya ende kwa bago wa to no arume maita maiki. Besa ne shintu hitu ije todo. Na yu muto tide kile ni odo ase. Itagata ide ke wuki hota wuki mutu unyada wano ki hota wuki sali yote ije kuma kore ya duwari ya kiyode. Todo no ka odo kanini. No do si yodile. Pada. Asante, asante. MC no yethe na muno tondu MC akiseririria father father kwa ni MC yekona fami sawa gweda tondu kuri kiandirari kiriria nigetha joki horo haria haria mbere Gideon ni brother muheshimiwa ni brother muheshimiwa Madhai na nigwende hika angi haria ri na ciwo igiri cokeru mwaria wa thirikari uria utumitu uria wikuo ikaraga ri wihariirie tondu ndu yoroka ni we ndirarikia nawe ni getha urocio koro imwe ya karibu sana Gideon bwana sifiwe amen namugeithie nyenyu the murega murega muno itago Gideon wa weru wa kusiru ni the brother ya mheshimi wa Madhai na goku ni ithu tuguranite ithu twina Joki ithu na ithu turi ona kihake ingi tondu wa muthoni witu mwe papa gukorwa hurukite tondu arari murata wakwa muno binafs na ya tukole tutuyu kakukua na tukere heido akole kwa muthuri mwega muno na ona tukiana yohoro wa Johi ni atiwe mwena wake ni mudu redete adu ake na ona adu ao na kuogu ole otoko mwari yoshoke uga rei ona iti na shigo siya kuo gerera atumia tulore ya thuguri todu ni hakinya gahado idu stresi hitu nishikosi hakuwe muno na nilamu watu kini ya ruthi kono tukio duwa kaya muradi. Amen. Mwole ilo ilo ega. Haya. Mwari ya ule wiku wa adhikari please. Mwari ya ule wiku wa adhikari. Dikuga no. Kana no. Haya. Niwe. Haya. Karibu sana. Yes. Pada wito. Pastare maki nyite woko. Ageni itura matu shere ile. Ekariyo de amutate location. Ona kia mwagi division. Mungwada kumukadibisha rekarini hike. Leta sinetivu wa mutate location. Mungwada tenudu waku magali ya Mr. Kigoda. Anigeza. Ege kuwa kota ukona ageni marigo makireko. Makedhi nyuwane kusap location. Inyuwa mutate location. Ileke mwagi division. Dini wakati kusawu sub county. Udoshu ikieta kuheana. Nikuheana rabirabi shakuna family na shiadhiri kari. Kule family no ya Kigoda. Ile wajoki. Nehi tegitu. Nonegu kuila. We don't make it yet.